maria maigitwo ma gukorwo tukigeria kuhitana na murimu wa COVID-19 ni matanyitwo gukorwo makiroki igoti-ini muthenya wa umuthi. Reke tumenye ni mariku mangi maya tu matheirwo no wa ng'ombe rucini rwa umuthi. Wa ng'ombe mwaro no waku. Thengi muno Maina Kihumo kuma mwana cogi wa studio na imwe kuma county ya Naikuru iguru wa riboti yo akorwo gitemanira tuko tukirumanira nayo ni ati muthenya wa umuthi na makiri ihinda-ini ri haria turugamite thiini wa kiharo kimwe kiria kiri o mukiharo kia reri kiria kiri o mukira na barabara-ini nene iria twikanite thiini wa town ya Naikuru na iria kwikaine muno kana kiharo kia kiri hakuhi na nyumba kwikaine muno ya Gate House kana muthiruruko wa kuingira thiini wa town ya Naikuru na kiharo giki ni kurikana mwirore wa Kameme TV kahinda gathiagu kuri hingo tokoretwo turugamite oro haha tugikumenyithia horo wingi uhamurithia wa muonjoria wakoretwo kirutira wira wake haha kuria kuri akihamurithia no korwo kirutirwo thiini wa kiharo giki ikirikana ihinda riria akoretwo akihetwo ria gukorwo akihuthira kiharo giki kia reni riria akoretwo rithirite na ugo hii ni akoragwo akienda gukorwo akihera na makiria muno thirikari ya Naikuru ni akoragwo ikienda kuhuthira kiharo giki hari maundu mega maine na mihango ya ukui kana kuiga thiteji ya ngari cia ukui wa muingi na kiria gacokire kurumirira thutha mutheri-ini ati thiini wa mutaranda kana mutamburuko wothe wa kuma thiini gatagati ka muruthiruruko wa roundabout ya Sigma o nginyagia muthiruruko wa KFA biashara kana biashara iria ciothe ciari ha thiini wa mugunda uyu wa reri ciakorwo ikiigwo thi ciothe igikorwo ikimomorwo no tuko umwe kiria getwikira ati ni gukorwo kurakorwo reri iria kiumite mwena wa kuma mwena wa Naivasha o nginyagia mwena wa Githumo ni irakorwo ikiriokio weru no ugo mureri ni akoragwo igibatarania mugunda wayo nigetha ikorwo igithie na mbere kana ikorwo ikiarahura mihango ya reri gatagati ka Nairobi Naivasha o nginyagia mwena wa Githumo niguo gutigirira ati hi port ire mwena urongi wa Githumo ni yakorwo ikiruta wira kana yakorwo ikiamukira mirigo na njira iria yagirire no iguru ria macio ni ati thengia ya umomori ucio ukoretwo ugithie na mbere no tetiri ukoretwo ugithie na mbere ona githagathago kiria gikoretwo gigithie na mbere thiini wa town ya Naikuru kigemaine na ngari cia ukui wa muingi na iria ciakorirwo ikihamuritho thiini wa town ya Naikuru gatagati kumana na gututhuka gwa kinguki gia COVID-19 ndeto ni koretwo kirehe nditimurano kana kirehe urugari na yu nironekana hihi kwa ukorwo kuri na mweneni na toria mugiku akiuga oro kihuhukanio gutini gitiagaga nderi iria gikoragwo gikiguna nikironekana kihuhukanio giki gia COVID-19 oro ndumwe na githagathago kia reri na aria monjorithagia reri-ini nderi iria kirikitie kuguna kana iria kironekana gikiguna ni thirikari ya county ya Naikuru na iria ihinda-ini ri gukumenyithia mwirore wa Kameme TV irikitie kwigwatira mugunda uyu wa reri ona thengia aria mari huko makihamurithio na aria magikorwo biashara cia cigiko cigikimomorwo thirikari ya county ya Naikuru nirikitie kwigwatira mugunda wa muigana wa 3.6 hectares na ora marerikana hi magikirite mukondete ni marikitie gukombora kuma kuri reri kwa ihinda ria miaka iroka ingi miaka 45 45 years niguo megukorwo makihuthira kiharo giki na kiria marakorwo magitanya gukihuthira ni ati ni gukorwo gigiako hihi thiteji gukorwo giako thiteji ya kiriu ya ngari cia ukui wa muingi ni gukoretwo ngikumenyithia ati yakorwo ikirehe kihonia gia thigithigi iria koretwo ho thengia aria makiriho monjorithagiria ha mbere gukorwo makiurwo ni biashara ciao thirikari ya county ya Naikuru kana ni gukorwo ikirehe matatu iria igikorwo igikuira kwa iria igikoragwo igikuira haha na muthini wa kimia kihituku ni makorirwo kwina kamiti ikorio igicera thiini wa kiharo giki na igikorwo ikiheana hi uria kiharo giki gukorwo gikihuthika na kuri ihinda-ini ri kiria kirathi na mbere no marorikana no matinga makanju maragithio na mbere na gwithondeka na kiharo giki ni gukorwo gikianjia kuhuthika na tugukorwo tukirumana na report ngetha tumenye hi ni matatu iriku cigukorwo ikihuthira ikorwo kana ni sako iriku cigukorwo cikiingira thiini wa kiharo giki ona ko ni tumenyithitio kuhitukira ndumiriri kuma kuri thirikari ya county ya Naikuru ati ni gukorwo gikioya ngari cia higa o 250 ndio cigukorwo cikihuthira kiharo-ini giki ni riboti tugukorwo tukirumanira nayo na tugukorwo tukimenya hihi ni ngari iriku cio cigukorwo cikihuthika na uria guthi na mbere kuri riboti iria mundu gwitwo Maina Kihumo gukoretwo kugwetera ni mwariboti tugukorwo tukirumanira na muthenya wa muthi rikana utuku wa gukia muthenya wa ira ni koragikorio kuri na ndeto igugi kuri na munguru ya korio gitafanio thiini wa irabu
cia wendia wa njohi thiini wa tauni ya Naikuru na kwira andu matanyihi andu makinya o 89 makorirwo magikio ngono na aria marakoragwo magikenia mbere ya mathaa maria magitikirikitio makuma nja maria ma curfew mungururi uratabanio mathaa-ini ma thaa thita cia utuku no rarikira nginyagia mathaa-ini macio ma thaa 11 na andu a 89 umuthi ni matanyitwo korwo magikinyio thiini wa igoti ria Naikuru ukorwo magithitangwo makigomirwo ni thitango cia kwagarara mawatho maria maigitwo ni thirikari ma ministry ya ugima wa muingi hari kuhitana na gutherema kwa homeno ya COVID-19 riboti tukorwo tukirumana na mwena uria ungi wa igoti-ini uguo kuma hane ho tukorwo tukierekera niguo tukorwo tukimenya maundu macio rero megukorwo magikara mwena ucio maria marathio na mbere na kuyumiria thiini wa tauni ya Naikuru ni ati umuthi mwena uria ungi wa Naivasha kuri na giikaro gitanyitwo gukorwo gigithi na mbere kia magavana na aria umuthi matanyitwo kugomana kwaririria na kurehe hihi kugia na mwario mwega wakinya ni riboti ni unyiti baru wa riboti ya BBI na umuthi magavana othe 47 niguo matanyitwo umuthi gukorwo makigomana mwena uria wa Naivasha na muthenya wa rucio mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Kenyatta ndumwe na mutongoria kiama kia ODM Raila Odinga ni matanyitwo kwa makigia na giikaro na magavana niguo higukirehe uiguano wa ndeto no yothe ya unyiti baru wa riboti no ya BBI niguo tigira ati magavana othe ni makohi magioka mwena umwe na gutigira ati ni makorwo makainta riboti no ya BBI niyo ni riboti ko tukirumana na ukumu mwena uria ungi wa Naivasha orodo mwena no yigi Maina na kiharo giki kia reri na kire kirakorwo gitanyoko gikihuthirwo ta thiteji ya ukui ya ngari cia muingi wa Naikuru koretwo ukiraramika kwa ihinda na hii riboti ino kana kiharo giki niko gikirehe kihonia ono ko niguo koretwo gukirehe uregani gukoretwo gituthura uregani ukirikana hii kiharo kia huthikaga thiini wa tauni ya Naikuru thiini wa tauni kuria ciakuagira tene hii giko gikihuthirwo atia no njoria ria avios kia makiri aibada ria makiri kuria thiini wiru ucio rurukirorete na mwena uriku wothe gukirehe urugari gatagati ka utongoria wa kaunti ya Naikuru ondomo na utongoria wa onjoria nini thiini wa tauni ino othe makigari kugucene no twakiuka ati ndeteno muthia ni kirehe kihonia na ndogamana uria koretwo higithie na mbere ni gukorwo ikihoroha na makiria muthia muingi ukorwo kiona hari himo mako magikuira iguru ria kiharo giki kwina kiharo kingira kihariririo mwena uria ungi wa fire station na kire ko gikianjiririo nigetha gutigirira ati nakio ni giakorwo gigiako thiteji ingi na ikorwo ikiwa gicunje kia ngari cia ukui wa muingi mwena ucio niguo gukihuthahuthia murigo wa ukui thiini wa tauni ya Naikuru orire rakihariria gutuika mucii munene mucio ni moturi na mokuma kaunti ya Naikuru na ni motuguthi na mbere na kurumanira na muthenya wa muthi na gukuhaririria na njira ithiranitie kuma kuri miario ya andu matiganite na honge citiganite hari riboti icio ciothe ithatu ndakongi kuhutiria na muthia gukuhaririria ndeto na njira yagirire no ihinda-ini riri tikiria ngongi gucokia muno rungi wa studio kuri mundu gutuma Maina Kihumo andu ni hamuhuri wa kwambisha mundu gutuki guthawa mwangi ritwa ria kwangetwo wa ngombo wa Maina kuri Maina Kihumo utangikorwo uri na kiuria agio muno makiria wa ng'ombe ni tondu wa gutumenyithia maria maragithie na mbere gukihaneka mwena ucio ni njuno guthie na mbere na gutumathira mangi maingi ni tondu wa mohoro maitu maria tugukorwo tugikia mukira thaa 7 na ndumwe na mathaa ma hwaini kwa hinda riri reke ngorwo ngitengera kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kutunyitanire na Wainaina wa Kiarie akiratumenyithia ati matereva ni moritio magie na uigiririki na umenyereri munene makirwo ni mioyo ya andu makoragwo makuite na uguo makoragwo meno vaciri munene niguo gutigirira andu acio kana mioyo iyo ni yakinya kuri rathie gutari na mitino ta iria koretwo ikionekana kana tauri urakorirwo kionekana hwai wa ira Wainaina wa Kiarie gikorwo ni urakijigwa no gitumenyithie haria mukinyitie maundu mwena ucio na maria maragithie na mbere na gukiyumiria athengi muno Maina Kihumo gagikwamukira na njira njega gitekeria gakanya mbere gaikurukie tondu ngire wiki haha niguo gikiota gwikuhe uhoro wega na toguo wagikorwo gigitariria ni ati matereba ni magikiuritio gwikorwo na uigiriki barabara-ini kuona ati ndi othe makire barabara-ini maragikorwo magikuite andu na ni mioyo ya andu magikoragwo rimwe magikiiga hatika-ini riria mundu gukorwo agigitwara ngari atari na uigiriki na otoguo wagikorwo gitariria muthenya wa ira kuraki na mutino uria urahanikire guku kaunti-ini ya Kirinyaga ni mwena wa muno ni barabara-ini ya kuma mwena wa Mwea guthie nginya kure kaunti-ini ya Embu na gugitiga andu atatu magite mioyo yao na angi 7 riu marakihonia nguraro thibitari-ini onitha wa ngari imwe iria ni ya ukui wa muingi no ya ni matatu ya gukua athii 18 no iragitungania na mutino uyu irakiguthanire na lori imwe iria ni ya gwikua mirigo no kiria Kihumo gikimakitie andu ni gukiona tetho wa mutino uyu ndereba uyu wa lori ni agikorirwo agigithara ni gukiringana na riboti ile kirekereirio ni munene wa borithi mwena wa Mwea
niwe Aden Ario agaikorwo agikiuga hi ndereba uyu aragikorwo agigithara na gukiura no aria magikorwo magikehutio ni mutino uyu miri yao ni gitwaritwo nyumba-ini ya gukiiga miri na aria maragikorwo magitungana kana maragikorwo makigurario mutino-ini uyu magikorwo marakirigitwo thibitari-ini kuria mwena wa Mwea na giki nikio gitumi kinene kiria matereba marakiurio no ri barabara-ini hiyo gakirora andu aria ugikuwite na ona aria angi marakihuthira barabara iyo ni aciari andu ni ciana cia andu na ringi hindi ria magigikorwo tai na uigiriki barabara-ini wao ikorwo ugigicungiriria mitino barabara-ini hiyo gagikorwo ugigithukia maundu na ona Kihumo tugikirumanagira na macio no turagikirumania na ndeto egie murimu wa COVID-19 haria tugikinyitie kaunti-ini ya Kirinyaga na o tukirura ngugu no turakiona ati mehariria no maragithie na mbere na njira njega maundu maria tugikorwo tugikiuga kiumia kihituku no tukiuga no maragithie na mbere magaikorwo magikihingio ni mwena wa thirikari ya kaunti na andu ona no marakimenya ni gwikora ona ukirura ngugu ni gwikora andu mena mask ciao no ni undu uria andu makirutirwo mukana hihi ni ruhonge rwa mathani guku kaunti-ini ya Kirinyaga ni megwikorwo magikirumana na ndeto ino na tugaikorwo kiumia giki twagikorwo tugikirutira andu mukana na ithu na gukimamenyithia hihi maundu megukorwo magigithuka tondu mundu uria ukorwo atari na mask uria ukorwo ringi kana agikorwo ndegwikirumirira mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri na maria magikiritwo ho gwikira mask ugikorwo ati ndugugikorwo nja cia gikinya thaa 4 cia utuku ugikorwo mutigukorwo kirabu-ini mugikinywa cia kinya thaa 3 cia utuku ini megukorwo magigitacukirio makinya mahiu ma kiwatho niguo maya matigagikorwo magikinyanira fuato mawatho maya na mani maundu maria mothe twagikorwo tugithie tukiraga muingi na mbere na tukorwo tugicokeria andu a Kirinyaga gatho higukiona ati ona na mbere turagikorwo tugikiuga kiumia kitu turagikorwo tugikiuga namba ya andu 5 niyo magikoretwo na murimu ucio no kwa ihinda riri ugagikora no mundu umwe tu uragigikorwo naguo no na rimwe ugagikoro gutikiri na maya nimo maundu maria ringi tungigikorwo tugikienda muno magigikorwo magigithie na mbere hi tugikorwo tugigithie na mbere na gukihingura na andu othe magikorwo magigicokerania ona mawira-ini mao aria matagikoretwo magigithie mawira-ini mao ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi kaunti-ini ya Kirinyaga no tugithie na mbere na gukirumania na ndeto icio Kihumo na guku no kuragithie gukiura mbura njiguage gikirwo iraura tere yaurite gwa kigo hihi no tugithie na mbere na gukira muingi hihi magikorwo magikimenya na ihinda-ini riri ria mbura no na arimi magikorwo magikirora maundu mao wega Maina Kihumo ndike no nduga ukiongira kaunti-ini ya Kirinyaga no tugikorwo tugithie na mbere na kurumanira na ndeto ino hihi tukimenya uria maundu megugithie na mbere na gugikara kuma kaunti-ini ya Kirinyaga gucokie mwena waku wa studio Maina Kihumo wainaina wake arie ndona no uragithie na mbere na kwejenjera makiria ku kaunti-ini ya Kirinyaga no kuma Kirinyaga ngorongeyuga kuria kaunti-ini ya Mombatha na Kendego athungu aramenyithia ati muingi ni uheanite mawoni matiganite megemainie na watho uria waya gukorwo kihituka ica ikuhi na urendekithia MCAs undu mwe na abunge no nginya makorwo makinyitie githomo kia degree nigetha makorwo makihuranira iturwa icio ndegwa andu amwe no cio gicwa-ini maroiga atia hihi thengio muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicwa-ini makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na rucini rwa umuthi kaunti ya Mombatha kwaroka mbura no tuguthie na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV niguo mwiroreri wa Kameme akorwo agitahuko ni mariku marathie na mbere thiini wa kaunti ino ya Mombatha na taugo wagweta Kihumo ni ati muingi wa kaunti ino rucini rwa umuthi ni urutite mawoni matiganite megemaine na ati riria abunge marithuragwo ona nginyagia aria marikoragwo makihuranira giturwa kia MCAs kuria mashinani no nginyagia makoragwo na degree undu uyu koneka urehete mawoni kuma matiganite kuma kuri muingi aingi makiuga ati mutongoria ni mutongoria ari na mathomo kana atari no niguo tukorwo tugitahuko na kinyi uhoro uyu ni ngwenda tunyitanire na eri atatu niguo makorwo tukigwa mawoni mao ngwenda wambiririe na maritwa na utwire woni waku ni uriku ni ukuhiriria hani undu hau ni haraura hamaritwa makwa njitagwo Mwangi Munyiri uhoro wa MCA gutuika ati no nginya makoragwo na degrees ni uhoro utari itarona ni wagiriire kuringana na ihinda riri turi tondu utongoria uria tu mutongoria tigithomo mutongoria auma kwi Ngai na akoragwo ikiheo gya utongoria tigie githomo koguo ni kuri andu aingi muno athomu na no makorwo matariega utongoria-ini na ni kuri andu angi ningi matari athomu no utongoria-ini makorwo me sawa sawa
koguo undu ucio ni ingenda kuria ona ngorwo ni watho warutitwo kindu ta 2012 ni muramenya wega kuma miaka ya tene githomo kirari na thina tondu ona ni kurakoragwo ona kore na ciana ciari njugi no itegirie na kahinda ga guthoma ni tondu githomo kiari na thina koguo kuri na atongoria ingi muno thiini wa matura matari athomu na andu acio nio mateithagia andu tondu nio moe mathina ma andu acio megicagi no riu mwatwira ati mutongoria akorwo na degree ni kuona undu ucio no postpone tondu ngirora ta githomo gietu kiambiririe na thirikari ya Kibaki hau no kiuge andu ni mabirie guthoma na riu githomo kia free secondary education yukite na Uhuru wa Kenyatta koguo no watho ucio kono postpone na gigita 2032 no gukorwo na andu aingi riu makorwo maina chance ya guthoma na makorwo na chance ya gutongoria andu na degree no riu ihinda riri tonda gutongorio ni andu ona ningi aria me kuu mena degree ciingi mahuthagira ugi ucio wa gutuia nguya mbeca no riu ni no ndinakiuga ningi ati tugitongorio ni irimu ati mundu atagithiite thukuru ona ngikiurio barakoa wagite gwikira ningi na githungu ndagicokia koguo andu ni tweherwo twitikirio andu aria mekiria matari athomu mena gathomo kanini ri mundu wina utongoria mundu wina kiheo muingi uramwihokera undu ri ni heo kanya atongoria andu. Naam, thengiũ mũno, reke tũkorwo tũkĩigua mũthuri ũngĩ haha ngwambĩrĩria na ũyũ anahuranĩra gĩtĩ kĩa OMCA thĩinĩ wa wodi ya Kongoya. Hihi we wanahuranĩra gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa wodi ya Kongoya, nĩ ũiguĩte rĩu no nginyagia mũkorwo na ndigiri ũngĩkorwo na nyota ya kũhuranĩra mwaka wa 2022, hihi mawoni maku nĩ marĩkũ? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Mwaura na nĩ huranĩire gĩturwa kĩa MCA Kongoya mwaka wa macio nĩ mawoni matiganĩte ma ikaria kũrĩa gĩcũa-inĩ kumana na mawatho marĩa makigathĩkĩtwo ma gũgĩtigĩrĩra atĩ kana marĩa marendekithio magũtigĩrĩra MCAs nĩ makorwo magĩkinyia gĩthomo kĩa degree. Ucio arakiuga githomo gia burua ni hindi kirambiriria andu angi matire na mbeca cia gukorwo magithoma mathomo ta macio na o mundu akiri na woni wake. Kuri kaunti-ini ya Nyeri wa Ngugi aragitumenyithia report ya kiaha ya ciana iria irakoretwo igithwo kwa ihinda na irakorwo cikioneka rũĩ rwa Thagana. Ũndũ ũmwe na gukorwo agitumenyithia horo wigie moruru ma mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Wahundira hoka Nyeri ni kuhoro ngunengereria mwaro nigetha ukorwo gitutereba. Nyeri no kwega Maina wa Kihumo na tutire na uru na muthenya umuthi ari muthenya wa mande ndambiriria na roboti ya kihogu wa gikorwo kiuga ya ciana igire irakoretwo ikiura kiumia kihituku na thutha ucio muthenya wa ira irakorwo igikorwo citetwo rũĩ-inĩ rwa Thagana no kuringana na roboti irerekereirio ni maabitha borithi marauga ati nyina wa mwana uyu kurerikana ndarari na kiongo kiega kana ni arari na murimu wa meciria na koguo kurekwo ati niwe no gukorwo niwe aramaikitie rũĩ na maragikorirwo kure rũĩ-inĩ rwa Thagana thutha wa gukorwo methetwo kwa ihinda ria kiumia kimwe na thiku ta ithatu uguo matakuoneka kuria mari. Na muthenya wa ira Maina wa Kihumo na mwiroreri wa Kameme TV no kuri na muthuri uragikorirwo gikuo ni rũĩ kuria mwena wa gicigo-inĩ kia ubunge gia Tetu kuria nake mwiri wake no uragikorirwo kioneka muthenya wa ira na turagiciria kana turagikorwo tukihoka ati maabitha borithi maruta wira uria wagiriire nigetha gukorwo magitigirira ati ni mera andu mehuge muno makiria riri kuri na mbura kana riri mbura irathii na mbere na kura andu maikare kundu kuraihu na njũĩ na angĩ makorwo magĩkĩmenyera gũgĩkorwo nigetha gũgĩkĩgitĩra mĩtino. O Maina wa Kihumo kaunti ya Nyeri no ithiĩte na mbere na kwandĩkithia arwaru na nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 muthenya wa ira ikiandĩkithia andũ 20 na koguo Maina wa Kihumo andũ no marathi na mbere na kwĩrwo memenyerere gũkorwo magĩikara kũndũ kĩrĩ na andũ aingĩ maithi na mbere na gũkorwo magĩkĩrũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari nene nigetha magĩkorwo magĩkĩgitĩra gũkorwo magĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo Maina wa Kihumo kuona nĩ ũkuĩte andũ marĩ gatũ na andũ aingĩ andũ makinyoana kaunti-inĩ ya Nyeri andũ a bata thĩinĩ wa society ĩno itũ ya kaunti ya Nyeri na koguo mũrimũ ũyũ ũkĩrĩ kuo na andũ magagĩthiĩ na mbere na kwĩrwo memenyerere na ona tukĩmenyagĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera rĩrĩ mbura ĩno nene ĩragĩthiĩ na mbere na kura andũ arĩa magĩikaraga cianda-inĩ andũ arĩa maikaraga na kũrĩa nguba makĩmenyerere matuĩka nigetha matigagĩkorwo hihi magĩkĩhobanĩrio kana gũkĩgĩa na matuĩka magĩkorwo magĩgĩte mĩoyo yao. Maina wa Kihumo na mwĩroreri wa Kameme TV ndirehoka muthenya wa umuthi gukinyia hau
nyambe ngikurekereire ngetha ugithie kuria mwena wa Mombatha gikorwo nduri uragithie kuo go tucemanie muthenya wa rucio na mangĩ maingĩ. Muthenya wa rucio ni hariirie mwirori wa Kameme TV maundu maingĩ na koguo ndagĩkorwo igithiora mutambo nitugukorwo tugicemania mathaa 7 hwaĩ-inĩ thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, rĩtwa no rĩtarĩ ndĩracenjia na kuo gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ndirĩ ndĩrauma mwaro nĩ waku Maina wa Kihumo. Gatho cia mwanya Wahu otoguo akorwo igitema ni wega andu makorwo magithingatithia mawatho maria makĩigĩtwo na ndrona nake wakorwo anyutwo akĩnjĩra nĩma nĩ tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ithuothe ũrahutia ndũrĩ na mũthutukanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Wambui wa Mwangi nake reke tukorwo tukinyitanĩra nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa nakuo kũrĩa Metumi maũndũ maikarĩte. Mwaro nĩ waku wa Wambui. Ndithayo Maina Kihumo na ndirehoka ati onawe wi thayo wi kuria DSM Place mwena wa Nairobi. Ithuĩ gũkũ Fort Hall na Murang'a yetirwo Fort Hall ni tondu DV wa mbere mukoroni kana Mungeretha etagwo Francis Hall na Murang'a tondu ikiri handu harikirite haha turi gigitwo Fort Hall. Na riu gũkũ Fort Hall no thũmbe na ruhuho na tutieyanangite mbura ni nene na afitha uria urugamiriire riera gũkũ Murang'a etagwo Paul Murage na ni aheanite mukana akera aria maikaraga kuria gukoragwo na matuika na makiria kuria Kangima Mathioya kuria gukoragwo kundu iguru ni gutuikaga riria kwaura makorwo makimenyerera muno ni tondu mbura eno ni nene na eraura nyingi na kwa uguo mangikiona miatuka kana ugwati o wothe ungicungirira umanite na mbura makorwo magithara. Ndiramenyithio ni murata wakwa principal wa Makuyu Boys etagwo Kung'u agithie wira muthenya wa umuthi akora ndaraca ya Itherũĩ mai magerete iguru wa ndaraca na arakinjira ni athiururuka ndanagera bare iyo ya bombo ya miti-ini akigera o mwena uria wa Keno na kahinda-ini gaka ni ndirenda twaranirie uhoro wigie COVID-19 ni tondu murimu wa COVID-19 toguo wauga Maina Kihumo ni utwikite kimiri ni tuthikite arata ni tuonete arata itu marwarite na ni turehoka na tukahoya andu magerie muno kurumirira mawatho. Ndirenda twaranirie na athuri mari haha ni tondu andu ni maregeririe mawatho makiaga gwikira mask makiaga kuraihaniriria matwire ori maremenyerera na njira iriku. Karibu sana muthuri ungi guku ni gwa Kameme TV ukurora haria tatwire witagwo atia na uremenyerera atia gaka ni nie ngukunyitira. Njitagwo Lincoln Maina ndereba wa MTN Sacco na kuringana na COVID-19 guku ndona andu ni memenyereire onako kuri ona angi mararegeria watho no andu no maragithii makirago tondu nginya service uria turaciheana ni turaheana service mundu tutiraku atari mask temperature no turamathima na tukia record ciao uguo ari ngiuga andu no ni mokiriirie undu makamenya murimu uyu wikuo na matirarehe itherũ riu murimu-ini uyu. Ni ngatho no thie na mbere na kwigitira. Karibu nawe kinya ikinya rimwe haha tarora haria utwire ritwa riaku na hihi wanona andu kana ni wi guthie mathiko ma mundu warite COVID-19 na ihoya riaku kuri arata itu aria mataraigua bari aria mataiguaga ati kwina murimu kwenda kumera atia. Thengi muno Wambui hamarito makwa njitagwo Alvis Wacira thia ndwariragia thia na boda ondu karingi amba kwihoya ni ati ona acio marathimana ri ona ithe no twende tuthimo niguo tumenyegerie ona temperature itu ri ona maundu maria mikarire gitu ri ura tuhana ona mĩĩrĩ-inĩ itu ni ngatho. Thengi Aya ni wega muno na mugithie na mbere na gukorwo mukigitira macio no matwina mo guku mwena wa Murang'a Maina Kihumo. Reke nie ndigwo ngeriunga guku ngitwikania kireti giki kia Metumi kana Fort Hall ngeigaga thayo na o muthenya Maina nie njugaga ni thayo na ngehoko nawe ni ukuiga thayo wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Egio muno Wambui ni tondu wa gukorwo agithutereva ni ndona kuu witu irathimo ni nyingi muno makiria na tugaga mari mbura matiuraga tukuru tugithie kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria nake muthoni wa kire aratumenyithia ni gukoretwo na ngucanio kuria mwena wa Marumanet atumenyithie ni ciaki nayo kaunti kana thirikari ya kaunti irorio ituike ya gwika atia. Muthoni wa kire moro no waku nigetha ukorwo githutereva na gutumenyithia uria kaunti ya Nyandarua iregariura.
Thengio ndirakwamukira wega kuma itura ria Karandi gicigo bunge kia Laikipia West thiini wa county ya Laikipia kuria muthenya wa umuthi nyitanire na aikari itura riri aria magitetete kana makirokete na thina muingi muno na mateta maitura riao kuria marakiuga ni magikoretwo magithinio ni maundu magitiganite na mwiroreri wa Kameme TV urakionera thutha wakwa hena nyumba ikirikirie gwakwo ni aikari aitura riri aria makirokire ni marakara ni undu womo wao gukinyitwo mena mutumia wake na magikoro magiakira ciana ici nyumba ino niguo cigikorwo na handu cingikihota guikara ntuko tukinyitanira na muikari umwe wa gukwa gitwira hihi niki marokire gwika hana niki gicungireire o gukorwo magiakira ciana ici nyumba. Maretwa makwa njitagwo James Modia Mathenge ndi muikari wa gicagi giki gia Karandi ndathurirwo gicagi giki ta nyumba 10 rucine ni tukirire kiroko tene ni tondu hari muthuri wetagwo Kariuki aikaraga haria rugongo araikaraga kwene ni acokire guka gwaka gwake riria okire gwaka ri nyumba eno murona haha riria okire gwaka ni gukire thigari na uria umutunyaga broti akiuga ni yake na ithuĩ ta ikaria guku ni tugire no nginya tumwakire tondu haria ari ti hake aikare haria he hake ni tukoretwo na thina uyu na county government ni tuthiete ona tugathi national government tukamamenyithia thina uyu tukoretwo naguo matwiraga tweterere tutimenyaga magitwiraga tweterere ki na tutire tuona solution riu mothe tuona tondu mutumia ni anyitirwo na muthuri ri ciana ni ciatigwo nini tuona itingigikoma nja tondu nyumba iyo ni kugwite tuona tuke tumakire mone ha gukoma na kuria gia keri twerana atiriri nyumba iyo tukumeikaria ucio arauga ni broti yake ri oke atukore ithu aikaria guku Karandi atwire we no wako tondu makiendirie broti na iria ingi makieria. Thengio gukorwo gikinyitana na muikari ungi agitwira hihi gukorwo maikarite itura riri kana kuma riria makinengerirwo broti miaka 10 mihituku ni atia magikoretwo mukiona kana uthi uria mukoretwo mukiona na mbere. Itura riri hama ritwa njitagwo Monica Njeri na ndi muikari wa itura riri ria Karandi. Kuringana na mahinda maria broti ici ciagairwo ni ciagairwo ta miaka 10 mithiru na miaka iyo 10 mithiru gukigia na thina uyu uturite uthingatanitwo naguo na gutiri undu ona umwe tuona mwagiriru. Riu ihinda riri ni turahoya thirikari na tukahoya county government yuke nigetha iturehere document citu ciothe nigetha yaturehera document citu ciothe tondu itura riri twi thutha muno ona ongirirora twi thutha gutiri ona uteithio ona umwe wa county government tucemanagia naguo na gutiri undu ona umwe tuona mwagiriru. Turenda yuke nigetha turehere document nigetha mundu haria ikarite aikare akimenya ni hake tondu riu no tuhanire ta mundu ucio urokire guikio thiini tondu ungiuka ukorwo ni mundu wirwo wehere ri nduri kindu ungiruta onaki gutiri kindu twinakio onaki. Thengio gukorwo gikeranire na mutongoria umwe wa gitura riri ugitura hihi ni maundu mariku ni njira iriku mukigeretie kuoya niguo gutigirira ati ni makihota indo cia migunda eno na migunda eno ni yagituika ya nyuki binafsi. Okay, amari twajitagwo Daniel Wakahe na uria nguga uhoro wigie itura riri ria Karandi. Itura riri ria Karandi kiria gikoragwo kigiritie rikure ni thirikari yo yenyewe tondu yaugire yoka ku upgrade andu akuko gicagi nigetha maikare maisha mega na nigetha nginya na thirikari yonage revenue no ya marutire gicagi gicoke kimacokio gicagi na riu undu rukoragwo wi muru muno tondu ria mbere andu ni maikaraga na thayu na matiare na bara na matiare no thu no riu undu uria wacokire kuingira ni ati ni kumenithania menithaniria andu aya na makimahurithania bara itamenyekage gathira ri riu kiria kingituma itura riri rithie na mbere na andu maikare na thayu ni thirikari ya county na thirikari ya national government moke maige andu aya na possession iria mamereire o mundu amenye possession yake ni iriku broti yake ni iriku na nigetha ahote kumikuria na ahote kuona kiria grant ile hianagwo ni thirikari na make nyumba njega cia kumateithia. Koguo kungiaga uguo mathina ta maya murona umuthi matingithira na nginya bara ta ici tingithira tondu na ta mwanake muthuri ucio wikirio thiini ni kirio cia haki tondu ni araika tu kuria ikaraga noka kuria gwigwake ugakorwo ni thina broti igakorwo ina andu atatu iria ingi ina andu eri
na thirikari yaheanire ĩrĩ buroti ya mũndũ mũmwe. Aya thengi uguo niguo ngugitarie guku itura-ini ria Karandi aikaria makirira thirikari ikorwo ikimateithiriria kana kuingirira niguo gutigirira ati ni makihota guthie na mbere na miturire yao na njira iria yagiriire na itura riao ni riakihota gukura na njira iria yagiriire. Uguo niguo gwetarie kaunti-ini ya Laikipia na tukihoya atongoria ni magikorwo makimaigua na guka na guamukira kiriro kiao. Uguo niguo gwetarie gicokia maro mwena waku wa studio handu-ini ha muri wakwa Bisha Francis wa wira riakwa ni Muthoni wa Kiere kuriwe studio. Thagio Muthoni ni tondu wa gukorwo ugitumenyithia uria maundu magikarite mwena ucio na tugaga kihoto kiu na gutamugetereke kihoto kia mundu orothe ikorwo igithingatwo. Yes sir. Yes, otherwise I am fine. Yes. Muthenya wa ira ri kuri kaundu kara happen ri ko tondu tukiingira studio director ithu amenda gukinyite leke umenye Josh leke wone kire gitumire ayo gukorwo akinyite ketukirwo kaka video ke haha ni ukwa understand na no muthikuira Josh uria J mwaugire abotige tondu abotige hau ndukare bana watukania no uria umuthi ahana ri ni akumana ndemo save haya leke tukione uria kiria gitumire acererwo. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Gracias Corina. Muthenya wa ira ri njira cia mubira ndithiragia kurari ni cyo hanini ona ntimono no muthenya wa ira Arsenal irathaka na Liverpool na Arsenal ni andu mwendaga kuonania uria mena icoka muthenya umwe ni maheirwo ka penalty magiikarira Man U kugo riu muthenya wa ira mareciragia uria makugaragaria Liverpool. Yes na no akiona Arsenal no akiona riu ati andu aria maratwarite first 11 ni athuri acio riu kai ithakagwo ni andu akuru ati kana ni tano na wega andu acio kane kugicambio ndono tuthuri ni gicambio kia riri gwiciria mucaida mendagira maundu mega riu ni arabacorire kuratuika riu ni tondu wokuru wao no tungu kwaga fitness ri nikio mararimirwo ithatu cia kurira cia nginya kuratuika atiri maiguirwo tha riu Josh tondu arari handu karabu-ini akirorera ri anyoda ya bea asa arakoretwo tia kabuyo na kiria ati Liverpool ni kuhurwo oyo maiguritho ni goalkeeper asa ni othe uria maragagirio ri gutire nginya mundu uronaga wega riu ati Josh kiroko athi kuingira ngari ekuonaga andu othe tari Liverpool na Man U akauma ni makihurwo next time Mary Farife na riu ri maronirio ta Donald Trump uguo ke Trump nikio Josh arauga nikio ni red nikio mena red ona kuria red ndiragikire ati ni kuigiritania na red ya Trump ni ndaugire wakabange nyitage mbaru karia gaitu ka maratathi twahuraga tene angikorwo ndiaguka wira ke Josh tondu timu ni yahurwo ri na wikio ndina ikarira Josh we tondu ndaiguire cambio last week ni mundu gwitwo J ati Josh ri kai turi ari hendoria niki ati kai turi ari he ngiuria ati niki kuri handronire Josh aruta ngirigire ngiuria kai Josh agona ngirigire tu mungicambia muthuri uria ungi ningi acoke arimwo Josh ati aikia ngirigire thimu ikahana ta eko broko ati kwi handu ndironire Josh ikia ngirigire twi handu twi group ndio Josh ndangiona ngirigire utaretwo ndio Josh gukwatira uga ati gutire indo na ni mama kite guciria o mari thi gukira Josh tondu ni mama kite muna we ni urorete in short musai ari muhangu makiria gukira Josh riu ri mwatharire mwega riu tukirikirerie ku riu ri reke tumie horo tucemanie guku ai korwo maramakio ni ngirigire cia Josh ri koguo Josh angihikanio muthi gwake ni kwararirwo kana wigwe tireta na mburi ati andu ruracio agege ngiri thano ni etana ruracio agege ngiri thano ruracio tuthie ngari igiri turekie ndi tutirihire hau tukiuge ira wega ratigora itigakegiria turokanira muthenya wa rucio tutire na uru na mundu ngoro citu ni njega ona Josh tumwendete muno ati Josh akiona ngiri kuvitarira undu wa gwika ni akua ngioka wira
Angeina ino. Oi, bwathani. Maina Kihumo mucera wa mbari ya mutai muri Kameme mawathani nie ndi wa Mwangi nake Maina ni yawa Ngai ndagikura. Mutigacambanagia uguo mucambanagia. Josh ni mundu wa bata, mundu witwo J. Josh ni director witu na esawa. Ari na ngiriti citai no ndo wa gwika last week. Kinyagia rucio ri nitagwo ngicwa Kariuki. Ari ngwendete muno makiria no tugutonga. In Jesus name, bye bye. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia star